Kwa rita rĩa kerĩ thĩinĩ wa mĩeri erĩ, arutani a thukuru cia university nĩ macokereirie mũgomo guothe bũrũri-inĩ na gũthararia mĩhang'o ya mathomo, nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ marathakĩirwo karata nĩ thirikari. Akĩanĩrĩra gũcokereria kwa mũgomo ũyũ thukuru-inĩ wa Technical University gũkũ Nairobi, mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa arutani a thukuru cia university Constantine Wesonga augĩte ona thengia wa kũiguithanĩria maũndũ matiganĩte na thirikari ma kũrũmbũiya arutani gũtirĩ ũndũ monete thutha ũyũ. Don't know how to calculate 7%. Don't know how to calculate 4% automatic annual increment. And you can't expect us to sit in a boardroom to massage figures. The 1 month is almost over. We are being taken round in circles. Even the 7 to 10% that was agreed upon, it is now becoming a wild goose chase. Ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa ĩtũmĩte makorwo na mateta maya gwa kahinda karaya na gũcũngĩrĩria kwaga gũkinyanĩrio kwa ũiguano wa mwaka wa 2021-2025, Wesonga augĩte Vice Chancellors nĩo makoretwo magĩkururia mĩhang'o-inĩ ya kwaga kũrũgama na arutani. The Vice Chancellors Committee, Professor Mugendi said that 4% has not been paid anywhere in the world. From that day, we have been doing research. And today I have data that there are cadre in the civil service. Kuongererwo kwa mũcara ũndũ ũmwe na mathirĩ nĩ kĩmwe arutani aya maugĩte kĩramararaka, rĩu arutwo magĩtigwo matarĩ na wĩki o tiga gweterera. We can teach anywhere in the world. You don't scare us with sacking. And we are very few. We are very few. Don't are very few. Rwĩmbo rumota rũrũ rwa mũgomo kaunti-inĩ citiganĩte, arutani kuma thukuru-inĩ wa Dedan Kĩmathi mwena wa Nyĩrĩ magĩtongoria mĩhang'o ĩno. Nĩ morĩtie arutwo gũikara mĩciĩ-inĩ nginyagia thĩna ũyũ tuithanio, makĩruta mũkana kũrĩ arutani arĩa megũkorwo magĩbundithia. Twarĩkanĩire tũgũtiga mũgomo nĩgetha maũndũ macio matuĩke ma kũhingio. Nĩ maregire kũhingio kĩndũ kĩmwe nĩ gĩtagwo diagonal, nĩ maregire kũrĩha diagonal. Maracoka nĩ tũrarĩ tuongererwo increment arutani yothe 4% o mwaka mararega gwĩka ũguo. Mwena-inĩ wao arutwo arĩa marathomera kothi citiganĩte maugĩte marĩ ũgwati-inĩ wa kwaga gwĩka igeranio nĩ ũndũ wa gĩthagathago gĩa gĩthomo. Most challenges are arising from the new funding model. There have not yet been instances where we have been locked out of the lecture rooms or chased out or have missed classes because of the fees. If you look at the previous funding model, everybody was equal. Everybody, if your parent is paying 20,000, everybody is paying 20,000. If your parent is not paying anything, everybody is not paying anything. It gives you a level playing ground. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.